Ona nĩ ndĩ mwega, njĩtagwo Njeri wa Kamau, tabarĩra nĩ Reke Twaranĩrie. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wa addiction. Maita marĩa maingĩ twagweta kiugo addiction twĩciragia ũhoro wa drug and alcohol abuse, no rĩu kũringana na ataaramu nĩ twĩrĩtwo atĩ addiction to maũndũ ma drugs peke yake. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo marĩ addicted kũrĩ a feeling, pain, emotion, atĩ mũndũ ũyũ hĩndĩ ciothe akoragwo agĩetha o ruo, o maũndũ marĩa maramũrehera ruo. Nĩ kũrĩ amwe ta rĩu njĩrĩga kwaria na mũtaaramu ũmwe ngamũria nĩkĩ kĩratũma andũ marĩe mahiga maya mendagio supermarket, tondũ nĩ maragũrwo mũno na nĩ ũrakora andũ nĩ maramarĩa mũno. Koguo ngĩmũria nĩkĩ kĩratũma, akĩnjĩra nĩ deficiency, no mahiga mau nĩ very addictive, na koguo harakĩgĩa na bata wa kwarĩrĩria addiction na njĩra njarariĩ, tondũ ataramu nĩ matwĩrĩte atĩ ũyũ nĩ mũrimũ wa meciria. Ĩyo nĩyo ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na thĩinĩ wa studio tũrĩ na Joseph Mwangi, nĩ mũtarani na nĩ mwarimũ JKUAT. Tũrĩ na Pastor Dedan Gĩkunju, nake nĩ pastor wa Rivers of Life Church, Kagio, Kirinyaga, na ageni arĩa twĩ nao thĩinĩ wa studio. Mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Thengiũ nĩ kũngeithĩka na hinya ũguo nakorwo nĩ kũraura. Koguo reke twambĩrĩrie ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Joseph Mwangi. Yes. Nĩ ndenda kwambĩrĩria nawe tondũ we ũndiraga na maũndũ ma mĩrimũ ya meciria rĩ, tũtarĩrie na njĩra nguhĩ kiugo gĩkĩ twagweta addiction nĩ kuga atĩa, na watuĩka mũrimũ wa meciria atĩa? Thengiũ mũno Jerry na mwĩroreri witũ. O toguo Jerry ambĩrĩria kuga atĩ addiction nĩ mũrimũ wa meciria, na mũrimũ ũyũ wa meciria, addiction nĩ kĩndũ, nĩ kwĩrirĩria kĩndũ kana ũndũ, na ũndũ ũcio no ũkorwo wĩkĩte kĩndũ twĩtaga ĩkorwo ĩ physical, atĩ nĩ mwĩrĩ waku ũrenda, kana psychological, nĩ meciria maku marenda ũndũ ũcio. Na ũndũ ũyũ ũraigua ũkĩrirĩria na nyota ya ũndũ ũyũ kana kĩndũ gĩkĩ gĩgakorwo gĩka affect, gĩgakorwo gĩgĩtia nyota ĩyo, ĩgakorwo ĩgiritanĩtio na mwĩrĩ waku kana meciria maku. Na toguo athiĩ gũtwĩra nĩ ĩkoragwo ĩ affectĩte part ya brain, na brain ĩrĩa part ĩrĩa ĩ affectagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo frontal lobe. Frontal lobe nĩ haha ũguo mbere, na hakoragwo niho niho thĩinĩ wa meciria maku, thĩinĩ wa nyamũ twĩtaga neurotransmitters thĩinĩ wa hakiri ciaku, niho ĩgũteithagĩrĩria kũbanga maũndũ, kana nĩyo twĩtaga planning. Nĩwe ĩteithagia kĩndũ gĩtagwo organization thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Nĩwe tũteithagĩria kĩndũ gĩtagwo problem solving, atĩ rĩrĩa wagĩa na thĩna nĩ ũrahota gũcaria kĩhonia gĩa thĩna ũcio. Nĩyo still ĩkoragwo ĩkĩ affect kĩndũ gĩtaga emotions and feeling. Nĩwe controlaga that part ĩtagwo frontal lobe, kana mũnyiginyigi wa meciria wa haha mbere. Thengiũ mũno Mwangi. Pastor, harĩ kaũndũ ũkwenda kuongerera? Akorwo nĩ ũkwenda kuongerera, no wongerere. Nĩ wega Njeri, experience ĩrĩa ndĩ nayo ta pastor, nĩ discoverĩte ũguo bwana Mwangi aroiga, addiction nĩ affectaga mũno to a large extent andũ arĩa makoragwo mena level ĩ igũrũ mũno ya ũgĩ gũkĩra andũ arĩa ma average level. And ũngĩrora in the society, nĩ ũrakora andũ arĩa most affected nĩ addiction nĩ andũ arĩa mangĩkorwo marĩ na hope nene in the society more than andũ arĩa marĩ na gũkũ thĩ. Thank you. Thengiũ mũno. Ũhoro wa addiction nĩ mũiguĩte kuma o kũrĩa mũndũ matũũra-inĩ aumĩte, itũũra rĩrĩa mũndũ aumĩte? Ũhoro wa addiction nĩ mũiguĩte, na muonete addiction na njĩra ĩrĩkũ, kana ĩpresentete na njĩra ĩrĩkũ kuma kũrĩa mũndũ aumĩte? Twambĩrĩrie nawe. Nĩ njiguĩte mũno ũhoro wa addiction kuma ngĩkũra, no mũno ndamĩonete na ũhoro wa ndawa cia kũrebia, no rĩu nĩ ndĩrathoma na ũndũ ũngĩ ũguo wagweta atĩ nĩ kũrĩ addiction ingĩ. Koguo nĩ ndĩmĩonete ngĩkũra. Thengiũ mũno. Njoke kũrĩ we Mwangi. Yes. Rĩu tondũ twĩ hĩndĩ ciothe nĩ tũragweta ũhoro wa drug and alcohol abuse, hihi nĩ wega kũgweta maũndũ marĩa kana indo iria ingĩ andũ maratuĩka addicted to, nĩgetha tũmenye atĩ addiction, nĩgetha twĩyeherie kuma conversation-inĩ ya njohi, no tũgũcoka oho? Wĩrirĩria ũcio Njeri na mũthikĩrĩria, nĩ twauga atĩ to wa njohi. Wa njohi nĩguo tũĩ mũno tondũ nĩguo tũhutagia mũno, na onaguo ũcio wa njohi tũũmenyaga nĩ ũndũ wa kuona mũndũ akĩnyua na mũtugo ũcio wake. No nĩ kũrĩ addiction ingĩ, addiction ta icio Njeri auga cia kwĩrirĩria hĩndĩ ĩrĩa nĩ ũndũ wa deficiency kana kĩndũ kĩrĩa ũraga thĩinĩ wa mwĩrĩ, no rĩrĩa wambĩrĩria gũkĩhũthĩra gĩgakorwo ũkagĩa na nyota yakĩo makĩria, ũgakorwo ũgĩkĩnyotera makĩria. Addiction ĩyo ĩngĩ ya mũthemba ũngĩ na nĩyo ĩkoretwo mũno mũno nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩrĩa tuonaga. Nĩ wonete andũ magĩtuĩka atĩ ũgakora mũndũ ona nĩ marahĩtania na andũ mũciĩ, ndangĩhota kũrugĩra andũ kana gwĩka maũndũ make nĩgetha one hihi kĩrĩa movie ĩrĩa ĩ screen-inĩ, no akorwo addicted nĩ kĩrĩa ũrenda kuona. Ũkagĩa ũndũ ũcio, ũkagĩa na nyota ĩyo atĩ ũndũ ũcio ũkambĩrĩria gũgũ control, ũgakuoha hakiri atĩ ndũrĩ ũngĩ ũndũ ũngĩ ũreciria. Addiction ĩyo ĩngĩ Njeri nayo ĩngĩkorwo nĩ ya irio. Njeri ta rĩu tawe ũkaiguaga atĩrĩ ndĩraigua kwenda kũrĩa chipo, ndĩraigua kwenda kũrĩa hamburger, ũgagĩkorwo atĩ kĩndũ kĩu gĩgagwĩkĩrĩra gĩgagwĩkĩrĩra nyota no gĩgakuoha Njeri, wĩna gĩtheri, wĩna mũkimo, wĩna mũcere, no ũraigua nĩ ũracitiga nyũmba ũgathiĩ gũcaria kĩ? Kĩndũ kĩu kĩngĩ ũrenda. Na ũngĩrora indo icio maita maingĩ nĩ ũrĩa cia cirĩ ũrĩa ibaffectaga meciria maitũ na mental health, tondũ ona research ĩrĩa ĩrĩgĩtwo gwĩkwo Njeri tũkĩarĩrĩria ũhoro wa irio ĩrekirwo kũndũ gwĩtagwo America last March ya 23rd, ĩgĩkwo kũrĩ andũ agima andũ 2,200, yonanirie atĩrĩrĩ, there is a big relationship ũrĩa twĩciragia na kĩrĩa tũrĩaga na moods citũ, iria ona rĩmwe mugaga moods mwĩ nacio. Koguo addiction ya irio nayo nĩ ĩngĩ. Thengiũ mũno Joseph Mwangi. Njoke harĩ we pastor, tondũ nĩ twĩrĩga kũigua rũgano kuma mwena ũcio wa Kirinyaga kũrĩa andũ maranyuire njohi na mara kũragĩa rũgano, tũtigũtinda tũgĩcokera rũgano rũu, no kũringana na woni waku, nĩkĩ kĩratũma andũ matuĩke addicted? Mbere Njeri, nĩ wega nyambe njuge onakorwo ndĩ pastor, onaniĩ nĩ kũ recover recoverĩte from addiction, na addiction nĩ ĩkoragĩrĩra andũ nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ, na ũrĩa nyonete from my experience ya wĩra wa kanitha, addiction ĩrĩa nene ĩroka nĩ ũndũ wa emotional needs. Ta rĩu mwena wa Kirinyaga, ndarora wega ũrakora the nature of parenting, ũrĩa andũ mararera ciana ciao, andũ nĩ methire mbeca mũno nginya mariganĩrwo nĩ mĩciĩ. Ũgakora mũciari atigĩte mwana agathiĩ Mombatha gwetha mbeca, mwana ũcio agatigwo arĩ wiki, atarĩ na care ya mũciari, atarĩ na love. Koguo in the quest ya kwetha love na kwetha relevance, agekora nĩ atonyire maũndũ-inĩ mekũmũtonya into addiction. Na yanjagia slowly, yanjagia occupationally, just slowly, kahora kahora kahora, mũndũ agakorwo nĩ atonyire into addiction. Ta rĩu twĩna kesi nyingĩ mũno Kirinyaga, especially macukuru-inĩ. Ũgakora ciana, especially cia day schools, nyingĩ ciauma cukuru hwainĩ nĩcio ũrakora ciĩ mĩra-inĩ, hena nyamũ marahũthĩra ĩretwo ngumbero, hena bangi, na nĩ deep mũno nginya gwĩtheca. Na ciana icio ona ũngĩmũria mũciari arĩkũ, ndangĩririkana rĩrĩa monanire na mami wao kana rĩrĩa monanire na baba wao, atũraga arĩ wiki. So emotional gap ĩyo ĩga create room ya mwana ũyũ kwanjia gwetha substitute ya mũtũrĩre nĩgetha atuĩke complete. Number two, ũgakora na andũ arĩa mena mĩciĩ, family backgrounds nĩ irakorwo ciĩ very fragmented, gũtirĩ na wendo. Mundu ũrainũka, like one case ndanacemania naye, mũthuri akanjũria, "Rĩu mũhunjia, nĩ gũtuka gwatuka, rĩu nĩ kũinũka andũ marainũka?" Nĩ ara dread kũinũka. Koguo mũndũ ũcio angĩgĩa na handũ ekũditua athiĩ anyue kegi kana kĩndũ kĩngĩ, rĩu ekũinũka ona angĩrara nja, he is still okay. So some of these reasons cia emotional needs cia andũ, in my opinion, mwena wa Kirinyaga nĩ ci contributed too much nĩ ũndũ wa drug addiction, I mean, nĩ ũndũ wa substance and drug addiction. Ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio, he kaũndũ kwendete kũgweta igũrũ rĩa addiction, ũkagwete no ũcoke ũtũtarĩrie rĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ maratũma andũ maingĩ magomerwo nĩ addiction tiga mau magwetwo. Maũndũ marĩa maratũma andũ maingĩre thĩinĩ wa addiction, woni wakwa Nĩ kũrĩ kĩndũ ta peer influence kana andũ arĩa ũceraga nao. Koguo no ũkorwo wĩikaraga andũ-inĩ, o ũrĩa twerwo nĩ mũtaaramu, kĩndũ kĩrĩa wĩiguaga, kĩrĩa wonaga, kĩu nĩkĩo gĩtũmaga ũtuĩke kĩrĩa ũtuĩkaga. Koguo addiction andũ aingĩ maramĩruta kuma kũrĩ arata arĩa maceraga nao, ta for example ta ndawa cia kũrebia, ta njohi na maũndũ mau mangĩ maingĩ. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa woni waku. Njoke harĩ we pastor, nĩ watwĩra nĩ watwĩra atĩ onawe nĩ gwĩthema wethema kana nĩ gwĩthema wethemire mũtego ũcio wa addiction. Tũhe karũgano gaku hanini nĩgetha arĩa me mũciĩ mamenye atĩ mũndũ nĩ ageragĩra hau na no wĩrute ho. Thank you, Jerry. Experience yakwa ya addiction nĩ very real, tondũ ndanjirie kũruta wĩra ndĩ mũnini, na group ĩrĩa ndakorire of my age mates marĩ andũ ma cerehe. Koguo ndaingĩrire cerehe-inĩ na nĩ twanjirie gũkoragwo nĩ tũrapatĩ mũno, na ũhoro wa addiction ũkĩingĩra ndiamenyire. Tũgĩkinya handũ ũgĩkorwo rĩu nginya ndũraririkana gũthiĩ wĩra, tondũ wona warĩkia cerehe ya ũtukũ, ũrokĩra rũcinĩ ũkĩenda just one more thought. Na ĩgĩthiĩ ũguo, ĩgĩthiĩ ũguo, nginya ngĩrucu wĩra, ngĩbutwo, ngĩanjia gwetha wĩra, family ĩkĩikara ta yani reject. Na other than gũtuĩka drone, nĩ ngugĩte ũhoro wa wendo, other than andũ arĩa marĩ manjũĩ kũngucia nĩgetha manyonie njĩra ĩrĩa njagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ, andũ nĩ kũ judge na gũ condemn. Koguo ndorĩire kũrĩa kwĩ andũ arĩa mara struggle tani, tondũ you see, naturally nĩ gũkorwo kwĩna raithi mũndũ kũ associate na andũ arĩa marathiĩra what ũrĩa ũrathiĩra onawe. Na ndigwĩciria it's wise, tondũ ũguo nĩguo ndĩkĩtie kũmenya over time. Ũngĩkora kwĩna crisis, nĩ wagĩrĩirwo nĩ wethe andũ arĩa matarĩ thĩinĩ wa crisis, no most of the time crisis igucagia mũndũ kũrĩa crisis irĩ. Ũgakora kwĩna association ya andũ arĩa mahana tawe, you feel comfort. Koguo ndathire ũguo, mũtũrĩre wakwa ũkĩ disintegrate, ngĩkorwo rĩu ona nĩ ndendia indo ciakwa ciothe, ndirĩ kĩndũ, ndahana ta street boy. But then in the process ngĩcemania na mũndũ ũmwe, na nĩkĩo ũtarani nĩ kĩndũ kĩa bata mũno kwĩ andũ arĩa mara struggle na addiction. Ndacemanirie na mũndũ ũmwe akĩanjia kũndwara step by step atĩ no hote kũrikava mũtũrĩre wakwa, tondũ ona niĩ nĩ ndakinyĩte handũ mũtũrĩre wakwa ngona ta ũtarĩ bata. Then eventually the biggest of all miracles ĩkĩ happen, ngĩcemania na mũndũ wĩtagwo Jesu. Rĩrĩa twacemanirie na Jesu, rĩu mũtũrĩre wakwa ũkĩgarũrũka kuma hau, na thabarĩ ĩkĩanjia kwagĩra, ngĩkora andũ mekunyenda. Na kuma hau thabarĩ ĩkĩambĩrĩria gũtuĩka accommodative, ngĩanjia kuona mũtũrĩre in another dimension, na that's who I am now, tondũ for the about 18 years I've now been working on this other side. Aha. Ĩyo nĩ accomplishment, hakuhĩ tũkũhũrĩre rũhĩ no ũrĩa rĩu. Na nĩ rũngĩrahũrwo. Reke tũhũre, nĩ tũhũrei. Thengiũ mũno, congratulations. Njoke harĩ we Joseph Mwangi. Yes. Ũngĩenda kuongerera harĩ causes kana maũndũ marĩa maratũma andũ matuĩke addicted? Tũngĩrora thĩinĩ wa nyũmba ona ĩno tũrĩ, foundation na mũthi, mũthi, ũhoti na ũrũgami wa nyũmba ĩno wĩ thĩinĩ wa mũthingi wayo. Na ngwĩciria nĩ tũkwarĩtie na mũtungatĩri kando, tũkauga the issue of family, parenting nĩ kĩndũ kĩmwe kĩratũma mũndũ ahote nĩ kosi ĩmwe na no gĩkũhote gũtorania. Nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩngĩtũma nĩ ũndũ wa mũthingi ũrĩa wakĩirwo, tondũ nĩ waigua ona ta mũtunga mũhunjia, nĩ tondũ ũguo tiguo areretwo ĩ, akinyire handũ akĩririkana. No ũreri-inĩ witũ ĩ, no nginya twĩke, na nĩkĩo tũrauga kosi itũ parenting no nginya ĩkorwo ĩ intentional. Njĩtagwo Mwangi wa Thuku kuma mwena wa Naikuru. Nĩ tũkoraga rĩngĩ andũ arĩa mena depression nĩ maingĩraga into addiction. Ũgakora gũtirĩ na mbeca, andũ matirĩ na mawĩra, kwĩna haro cia kĩmũciĩ. Rĩu ũgakora rĩngĩ mũndũ nĩgetha ariganĩrwo nĩ maũndũ mau mothe athiaga thĩinĩ wa kũnyua njohi. Kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, hihi depression nĩyo rĩngĩ ĩracũngĩrĩria andũ aingĩ kũingĩra thĩinĩ wa depression, nĩkĩo andũ maranyua njohi nĩgetha mariganĩrwo nĩ mathĩna marĩa menamo? Depression nĩ ĩtũmaga? Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Ngwĩciria tũkĩambĩrĩria nĩ tugire atĩ gĩtũmi kĩmwe kĩa mũndũ gũkorwo nĩyo twĩtaga psychological need. Mũndũ ũcio kiugo kĩu ahũthĩra depression ĩ, depression nĩ mũrimũ wa meciria na umanagia na rĩmwe depression ĩyo mũrimũ ũcio nĩguo wagĩrĩirwo nĩ gũthondeka. No toguo mũtungatĩri arauga ĩ, warwara mũrimũ ũcio ĩ, gacĩra karĩa kahũthũ mũno rĩrĩa warwara mũrimũ ũcio wa meciria wĩtagwo depression, mũndũ ateng'agĩrĩra gwĩthondeka. Na gwĩthondeka kũingĩ nĩ gũthiĩ rĩngĩ kũnyua ndawa ta irĩkũ? Nĩ kana kũnyua njohi. Wĩragwo nĩ mũndũ utakuwa sawa. No thĩna waku ti ũnyui na ti ũhũthĩri wa kĩndũ gĩkĩ, thĩna waku nĩ mũrimũ ũcio wĩ meci wĩ meciria-inĩ. Koguo kĩrĩa tũrabatara hĩndĩ ĩyo nĩ gũthondeka mũrimũ kĩ. Koguo nĩ wega o ta ũguo twĩrwo nĩ mũtungatĩri haha, nĩ wega gũthiĩ kwĩ mũtarani nĩgetha mũthiĩ karũgendo nake, nĩgetha mũmenye gĩtũmi gĩaku gĩa kwenda kũnyua kĩndũ gĩkĩ mũno ĩ gĩkũ na nĩkũ kĩrĩ. Thengiũ mũno. Njikana Jerry no interject kaundu kanini. Nĩ wega andũ ma understand atĩrĩrĩ, njohi ndĩrĩ raithi, njohi nĩ ĩrĩ goro. Koguo tũtingiuga andũ manyuaga njohi nĩ kwaga mbeca, tondũ ndĩheanagwo burĩ, nĩ kwendio yendagio. No ũguo mũtarani aroiga nĩ rĩrĩ, nĩ mũrimũ, na kĩrĩa gĩteithagia mũndũ age gũtonya depression, kĩndũ kĩa mbere nĩ gũtuĩka accepted, kwendwo, tondũ ngoro ya mũndũ nĩ yendete kwendwo. Ona ũgakorwo na mbeca na ũkorwo ndwendetwo, ũgwĩkora ũtonyete in the same addiction. Koguo emotional love nĩ kĩndũ kĩmwe twagĩrĩirwo nĩ ku-emphasize mũno, especially thĩinĩ wa front ya family na thĩinĩ wa front ya society. Tondũ ta rĩu mũndũ akahĩtũkĩra haha arĩ mũrebi, reaction ya andũ arĩa aingĩ nĩ kũmũ reject ona matarĩ maramenya kĩrĩa gĩtũmĩte anyue. So we must be able gũcokanĩrĩria meciria maitũ, tũmenye mũndũ ũyũ nĩ kũrwara arwarĩte o ta ũrĩa mũndũ arwaraga malaria. Koguo twende andũ arĩa me addiction-inĩ o ta ũrĩa twendaga andũ arĩa mena clinical diseases. Thengiũ mũno. Ngwĩhoka nĩ weruta kaũndũ igũrũ rĩa addiction. Nĩ twaigua atĩ nĩ mũrimũ wa meciria. Koguo maita marĩa maingĩ twĩragwo atĩrĩrĩ, maumivu yakizidi muone daktari. Koguo tiga gũikara na mũrimũ nyũmba, nĩ twĩringĩrĩrie kana twĩrute gũthiaga kuona ndagĩtarĩ. Reke tũtirihe ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtanathiĩ harĩ closing remarks, reke twambe tũthiĩ harĩ Joseph Mwangi. Na ihenya tũtarĩrie atĩrĩrĩ, ingĩhota atĩa kũmenya niĩ ndĩna mũrimũ ũcio ũretwo addiction kana mũndũ ũrĩa tũraikarania nake enaguo? Ĩ tondũ nona ti ta thundo, ndũĩ thundo nĩ ũkũmĩona, no addiction ti thundo. Thengiũ Jerry na mwĩroreri. Nĩ ngwaria na ihenya mũno na nyende kuga atĩrĩrĩ, he njĩra cigana ũna iria ũngĩhota kũmenya. Wa mbere, mwĩrĩ wa mũndũ, the whole body yaku, kũrĩ ũrĩa ĩreactaga. And nĩ twauga atĩrĩ, no nginya tũ differentiate, no nginya tũgerie gũthuthũkania gatagatĩ-inĩ ka addiction ya chemical na ĩrĩa ĩtarĩ ya chemical. Ya chemical maita maingĩ tondũ nĩwe ĩkĩrĩ na andũ ĩ, nĩ ũgũkora mũndũ nĩ ũiguaga kĩndũ gĩtagwo gathitima. Andũ maugaga nĩ manyitwo nĩ gathitima na mũtungatĩri no akwĩre ũguo. Ciĩtagwo blackout. Gathitima kau nĩ blackout. Nĩ ũkoraga mũndũ nĩ arathithina mũno. Mwĩrĩ nĩ ũkuona mũndũ ũrathithina mũno. Nĩ ũkuona mũndũ ũrainaina. Macio nĩ maũndũ marĩa ũngĩona thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. Gwĩ kĩndũ kĩngĩ twĩtaga mũtugo kana behavioral. Gwĩ symptom which are behavioral. Ũgakora mũndũ nĩ mũndũ ũrarakara mũno, nĩ mũndũ ũreka maũndũ ũrĩa matagĩrĩire, akarakara kana agakorwo nĩ gĩkeno gĩkĩrũkĩte, kana mũndũ ũcio ũkona ena gĩkeno kana maũndũ marĩa ũtaronaga mbere, kana mũndũ ũrarakara mũno. Kĩndũ kĩu kĩngĩ nakĩo nĩ wega mũno kuona mũtugo ũtarĩ mwega ũrĩa wĩtagwo wa gũthũkia kana destructive behavior. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kĩndũ kĩrĩa mwĩtaga moods, na moods nĩ ũrĩa nĩ wĩigui wa mũndũ. Ũkoneka mũndũ ũrarĩ mũkeni nĩ ambĩrĩria gũkorwo atarĩ mũkeni, ũgakora mũndũ ũrĩa ũronanagia nĩ ambĩrĩria kwĩyeheria kũrĩ andũ, na gĩthũngũ twĩtaga withdrawal kana loneliness. Ũkona mũndũ waingĩrwo nĩ ihoru rĩtararĩ ho, mũndũ ũcio thĩinĩ wake wa kũrĩa, na nĩkĩo wonaga andũ acio makĩremwo nĩ kũrĩa maingĩra especially addiction chemicals, akambĩrĩria kũigua ta egũtahĩka nĩ kĩndũ gĩtagwo gastrointestinal, nĩ atĩ nĩ kĩrĩa kũrĩa irio igeragĩra kũhutĩtio, na nĩ ũkoraga andũ aingĩ matiendaga kũrĩa, ti kũrega maregaga. Ũndũ ũcio ũngĩ Njeri nĩ psychological, mũndũ akaingĩrwo nĩ kĩguoya, kwĩmena na gwĩka maũndũ ta macio. Nĩ wega mũno tũmenye atĩrĩrĩ, maũndũ macio ĩ, no nginya ũmarore gwa kahinda. Mũndũ ũcio kahinda gata kaumĩtie mũthenya ũmwe nginya mĩthenya 14 kana mĩthenya 21, nĩgetha ũhote kuga atĩrĩ, kamũtugo gaka ndirakonaga na rĩu nĩ ndĩrako Ndakona. Na noho mũthenya ũrĩa ũngĩ tũkauga atĩrĩrĩ, kĩhonia kĩaguo ĩ, nakĩo no kĩhoteke ũngĩremwo nĩ gwĩka tũũndũ tũu kana kũrekebisha tũũndũ tũu within 21 days, then you can be able to overcome. Thengiũ mũno Joseph Mwangi, woni waku wa mũthia igũrũ rĩa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndĩrakenio mũno nĩ ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ woni wakwa nĩ kũrĩ aciari. Angĩkorwo wĩ mũciari na nĩ ũhũthagĩra rĩngĩ indo ta njohi, nĩ advisable mũno tiga kũhũthĩra harĩa ciana irĩ, tondũ you are influencing, nĩ ũrama influence na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ njega. Tondũ nĩ ndĩ mũrata wa thaa ici akoragwo e very addicted na njohi, na anjĩrire we me ciana, ũrĩa ciana ciũkaga cigathaka kwanyu, mami wao amaheaga njohi canned manyue na arata ake. So mũndũ ũcio thaa ici ona ũngĩgeria kũmũ recover kuma addiction ĩyo, nĩ ũndũ onetio nĩ mũciari wake. Rĩu ũgakora angĩkoka kuona ũru wayo, nĩ no yoe gathabarĩ. No koguo aciari nĩ advisable mũno, indo iria ũrahũthĩra ci rĩngĩ drugs and substance abuse, mĩkĩre nja haraihu mũno na ciana ciaku. Thengiũ. Thengiũ. Pastor, tũhingĩre ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Njeri, ũrĩa ingiuga nĩ andũ arĩa othe makoragwo me addicted marabatara gũteithio, na mũndũ addicted ndangĩteithio nĩ andũ arĩa angĩ addicted, tondũ nĩ onao no marabatara ũteithio. Na kwĩkoragwo kwĩna natural law yugaga atĩrĩrĩ, kwĩ raithi gũikũrũkia gũkĩra kwambatia. So andũ arĩa matarĩ na addiction, nĩ ithuĩ twĩna responsibility ya kũnyita andũ arĩa addicted, na nĩ ngũcokera rĩngĩ kuga tũmanyite na wendo, tũtikama judge. Ona rĩrĩa twĩ thĩinĩ wa society, angĩkorwo kwĩ mũndũ wĩ addicted, ndũkamũheane as a bad example, uge we tiga kwenda gũikara ta ng'ania, tondũ ũguo rĩu nĩ kũmũte ũramũte, nĩ kũmũtũma ũramũtũma na kũu thĩna-inĩ. Koguo andũ acio tũma embrace, tũmende na tũmonie atĩ kwĩna possibility ya kũhota kũ recover, tondũ mũndũ angĩgĩa hope, no imagine gũtirĩ mũndũ, nginya andũ arĩa addicted ndanacemania na ingĩ, nĩ ndeithĩtie aingĩ, gũtirĩ mũndũ ũteriragĩria gũtiga. Othe moigaga nĩ nyendaga gũgatiga hĩndĩ ĩmwe. Koguo mũndũ ũcio angĩona mũndũ wa kũmũnyita guoko rĩ, mũndũ ũcio no ahote gũteithĩka. Na gũ pull up ti ũndũ wĩ raithi, onakorwo nĩ kwambararia anything. Koguo kwambararia mũndũ is a very very difficult affair. Nĩ tũkũbatara tũgĩe na accountability gwĩ society itũ, nĩgetha andũ acio tũmakore, tũmende, kanitha cithondeke systems cia gũteithia andũ acio itarĩ na judgmental approach, tondũ ĩyo nĩ ĩtũmaga mage gũka kũrĩ andũ arĩa angĩ marĩ makiriĩte kĩrĩa mũtarani atwĩra gĩtagwo loneliness. Rĩu mũndũ akaigua nĩ safe atarĩ within the community ya andũ aya maroneka marĩ nomo. Andũ acio nĩ tũiga nĩ kũrwara marwarĩte, koguo tũgerie kũmateithia kũ recover ithuĩ tũtarĩ arwaru. Kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, we ũrũgamĩte ũteithio ũcio ũgwĩte, tondũ wona waga kũmũteithia, we you risk kũgwo nawe hau agwĩte. Thank you. Njeri, reke njuge ũndũ ũmwe Kiugo tu kĩmwe. please, atĩ niĩ ndenda kwĩra mwĩroreri witũ atĩ na mũndũ ũrĩa ũrwarĩte nĩ mũrimũ ũngĩhonwo. Nĩ wega Njeri tũtigawĩte mũrimũ tũcoke tuge nĩ mũrimũ hihi ũtangĩhonwo. Nĩ mũrimũ ũngĩhonwo, na nĩ ũkwenda ngwatanĩro na kũnyitanĩra nĩ andũ aingĩ, na wĩkagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo bio psycho social spiritual support, atĩ mũndũ kĩmwĩrĩ nĩ arabatara, kĩhakiri nĩ arabatara, kĩũtungata wa mwĩrĩ nĩ arabatara, na atungatĩri meho, tondũ harĩ ona spiritual aspect ya ũndũ ũcio. Koguo wĩna kĩhonia, tafadhali. Thengiũ mũno Joseph Mwangi, Pastor Gikunju na ageni arĩa tuma nao thĩinĩ wa studio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũikara thĩ nĩgetha twaranĩrie igũrũ rĩa addiction. Niĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ nguongerera, nguga maũndũ mothe gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũthia, koguo tigai gũthinĩka nĩ andũ acio. Instead mwethere kĩhonia, mũtware kũrĩ ndagĩtarĩ, tondũ kũu nĩkuo kuonera kĩhonia. Njĩtagwo Njeri wa Kamau, tabarĩra nĩ Reke Twaranĩrie.